Nigikeno na nduhiu barabara-ini cia tauni ya Kabarnet kaunti-ini ya Baringo muingĩ ũgĩkũngũĩra itua rĩa gũteanĩria mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. No ũkũngũĩri ũyũ ndũnathiĩ na mbere kwa ihinda iraya, maabitha a borithi matekinyĩtie na kũharagania muingĩ ũyũ na ndogo ya gũita maithori, gĩko kĩrĩa kĩmenereirio na njĩra nene. Wasitumie mali ya serikali kuangamiza sisi raia wa Baringo ama sisi raia wa Kenya. Mapolisi hapa wanatumia tear gas yenye hakuna kazi. Ilikuwa ni amani na walikuwa wameshaondoka wananchi. Lakini sasa baada ya polisi kuleta tear gas ndio imeleta shida kubwa. Sisi hatupatiwe nafasi ya kusherehekea. Togo Baringo muingĩ ũkũngũĩire itua rĩrĩ hamwe na kaunti-inĩ ya Nandi. Aikari a Nandi Hills no maumũrũrũkĩte barabara-inĩ makĩgathĩrĩria rũhonge rwa magoti nĩ kĩrĩa marauga nĩ gwĩka kĩhoto. Koti imefanya kazi yake vizuri kulingana na kaunti-inĩ ya Narok muingĩ ũkiuga rĩu ũteti ũrĩa ũrokanĩtie na mũbango ũyũ wa BBI nĩ ũkũhora na mĩtũrĩre ĩcokerere ta mũtugo. Toga nĩ thengiũ mũno nĩ igoti kũgũithia BBI na toga nĩ thengiũ tũrĩakenu na andũ Narok biũ tũrĩakenu biũ. Nĩ kũrigana atĩ na haki kana wendi wa raia nĩ wahota kũhinga. No na itua rĩrĩ rĩa igoti rĩkĩgathagĩrĩrio kũrĩ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩraigua kũrĩ na maũndũ ma bata mangĩguna mũingĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa BBI matabatie gũtiganĩrio. Marekebisho ya constitution yetu ya Kenya 2010 ile ambayo inatakikana kufanywa na parliament wafanye. Hapa Kisii tulikuwa tunataka ipite ndio tupate constituencies, lakini kama ile motion iko kwa parliament inakaa kama ile ya BBI, tunaomba waiendelee, ikipita inaweza saidia. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ ona thutha wa itua rĩrĩ bũrũri-inĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo na thayũ na ũiguano ũrĩa warĩmĩirwo nĩ ngeithi cia thayũ. Tuwe na amani, awe rais, awe ni mheshimiwa Raila Odinga, anatakana wajue kwamba handshake walioileta iliondoa ule mshtuko ambao ulikuwa unataka kushika inji kuiweka mahali pembeni. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.